Ngunyite ũgeni mwĩroreri wa Kameme TV na ta ũrĩa ũĩ nĩ gũkoretwo na mĩgomo mĩingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩgĩtabanio nĩ arigitani a ikĩro itiganĩte, na mũthenya wa ũmũthĩ ndereti-inĩ ya ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie kana tũkorwo tũkĩaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩa clinical officers matũtarĩrie mathĩna makoretwo marĩ marĩkũ. Bwana Wachira Geithĩka, na karibu mũno gũkũ gwa Kameme, no nyende ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri ũmwĩre gĩturwa gĩaku nĩ kĩrĩkũ thĩinĩ wa kĩama gĩa clinical officers. Thengio mũno Wambui, niĩ njĩtagwo Peterson Mwanĩki wa Wachira, na ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers. Kĩama gitũ gĩtagwo Kenya Union of Clinical Officers. Na ithuĩ clinical officers, Kenyans aingĩ mũno nĩ mamoĩ, no aingĩ mĩaka mĩingĩ metagwo ndagĩtarĩ. Nĩwe ndagĩtarĩ nĩ rĩtwa rĩa mũndũ wothe, tondũ mũndũ wothe ũkĩrigitaga. Gĩgĩkũyũ rĩ, meaning ya ndagĩtarĩ nĩ kuga mũndũ ũthondekaga mũndũ akahona. Na rĩu hakĩrĩ aingĩ mekaga ũguo, kũrĩ wa magego, kũrĩ wa ndawa na macio mangĩ. No rĩu ithuĩ rĩtwa rĩrĩa tũhetwo nĩ clinical officer, nĩ kũrĩ arĩa metagwo medical officer, nĩ kũrĩ dental officer, nĩ kũrĩ pharmacist, na nĩ kũrĩ laboratory officers na arĩa angĩ. Clinical officers nĩ a na makoragwo makĩruta wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa thibitarĩ? Tũmakoraga thibitarĩ-inĩ irĩkũ, nĩ cia gĩkĩro kĩrĩkũ? Clinical officers makoretwo bũrũri-inĩ makĩrigita andũ gũkũ kuma mwaka wa 1928. Mwaka wa 2028 nĩ tũgakorwo na party nene mũno ya kũgathĩrĩria kana ya gũkenerera mĩaka 100 kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie gũkorwo tũkĩrigita Kenyans. Na tũkĩmarigita nĩ tũrutaga wĩra thibitarĩ-inĩ ciothe, kuma dispensary ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, health center, tũgathiĩ level 4 kana ĩrĩa twĩtaga primary hospital, level 5 kana secondary hospital, na level 6 kana tertiary hospital. Ũngĩthiĩ ta thibitarĩ ya Moi Teaching and Referral Hospitals, tũrĩ thutha wa nurses nĩ ithuĩ aingĩ, tondũ tũrĩ 250 na kĩndũ clinical officers arĩa mandĩkĩtwo kũu, na nĩ tũkoragwo twĩna specialties nyingĩ. Nĩ tũthiaga tũgathoma, tũkongerera ũtaaramu, na tũgakorwo rĩu tũrĩ ndagĩtarĩ mũthomathomu ũgũhota gũkorwo akĩona mĩrimũ ĩrĩa specialized. Mĩena ya atumia tũmetaga reproductive health, mĩena ya ciana, mĩena ya cancer, mĩena ya higo, mĩena ya gũkomia andũ harĩa hĩndĩ ĩrĩa marekĩrwo surgeries. Na ta surgeries, magĩkĩrwo surgeries, tũmetaga anesthesia, ndagĩtarĩ wa kũgonia. Ĩyo ithuĩ tũkoragwo tũkĩrora 98%. Cataract surgery ĩyo nayo twĩkaga around 90%. ENT twĩ around 85%. Ũguo arigitani arĩa aingĩ Mũkenya wa kawaida athiĩ thibitarĩ akoragwo akĩona nĩ clinical officer. Na rĩu kuma SHA yũke rĩ, Kenyans makoretwo makĩrwo ndũgathiĩ thibitarĩ ya igũrũ, wanjĩrĩrie hau dispensary-inĩ ũcoke ũthiĩ health center magũtũme. Ũguo nĩ kuga Mũkenya wothe tiga mũndũ wĩna emergency agĩrĩirwo kwanjĩrĩria harĩa thĩ, na mũrigitani ũrĩa ũgũkorwo akĩona hau nĩ clinical officer. Na wakinya level 4 bado no outpatient ũgũkora clinical officer, inpatient nĩkuo rĩu ũgũthiĩ gũkora arigitani arĩa metagwo medical officers. Mũkoretwo mũgĩtwarana atĩa na thirikari cia kaunti o ũndũ ũmwe na thirikari nene? Mathĩna nĩ marĩkũ mũkoretwo mũgĩcemania namo? Wĩra ti mwega mũno, na wagĩte kwagĩra tondũ nĩ harĩ wĩra harĩa ũrarutĩra wĩra, na nĩ harĩ mũcara ũrĩa arĩhagwo warĩkia kũruta wĩra. Wĩra harĩa ũrarutĩra wĩra hatithondeketwo wega, tũtirĩ na mathibitarĩ maiganu, tũtirĩ na equipments njiganu, thibitarĩ ingĩ ti njake ũrĩa kwagĩrĩire na itirĩ na rumu njiganu cia kuonera arwaru, gũtirĩ na ndawa cia kũigana,
indo iria ũrahũthĩra ũkĩona mũrwaru na harĩa ũraikara ũgakora kũndũ kũingĩ ti handũ hega, ona hatiramiti ĩrĩa twĩtaga occupational safety and health standards. Bũrũri wa Kenya tũrĩ na arigitani aiganu a gĩkĩro gĩa clinical officers a gũtungatĩra arwaru arĩa mekinyagia thibitarĩ o mũthenya. Hoka rĩu nĩ kũruta wĩra guo mwene rĩ, thaa ici twĩna health workers 30 harĩ andũ 10,000. No kwagĩrĩirwo gũkorwo na 45 harĩ andũ 10,000. Ũguo nĩ kuga twĩna shortage ya arigitani kana aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ 70,000. Kwĩna shortage ya 70,000 rĩ, na hau tũtirarĩrĩria Singapore, tũtirarĩrĩria health itũ ĩkinyĩte Singapore tondũ rĩu nĩyo ĩkĩrĩ standard. Tũrarĩrĩria nĩgetha tu tũhote gũtigĩrĩra nĩ tũrakinyanĩria kĩoneki kĩa ũgima wa mwĩrĩ harĩ andũ othe. Noguo nĩ kuga atĩ o harĩa mũndũ arĩ Kenya ĩno yothe akinyĩrwo nĩ huduma cia ũgima wa mwĩrĩ na njĩra njagĩrĩru ya gĩkĩro kĩa igũrũ, na ndĩgakorwo ĩkĩmũmithia kĩmũhuko, ndagakorwo akĩũmĩra kĩmbeca atĩ nĩ ĩkũbidi akorwo akĩendia indo ciake kana indo cia family. Nĩgetha tũkinyanĩrie hau rĩ, twĩna deficit ya 70,000 health workers. Ĩyo ĩrakwĩra atĩa? Ĩrakwĩra clinical officer ũcio rĩrĩa aikarĩte thibitarĩ-inĩ arona arwaru arĩa magĩrĩirwo kuonwo nĩ andũ angĩ atatũ. Ũguo arona handũ ha andũ ana eika. Mwena wa mũrwaru hena thĩna ũrĩkũ? Ũguo nĩ kuga rĩrĩa mũrwaru oka thibitarĩ rĩ, ũndũ wa mbere nĩ egweterera mũno. Nĩ egũbanga raini rĩngĩ kuma thaa 2 na nĩ ũiguaga makĩnegena, ndathire thaa 2 ndĩronekaga thaa 9. Na ti kwenda gwitũ tondũ ndagĩtarĩ ndagĩkoragwo umĩte. Rĩrĩa aroka kũmuona rĩ, we mwene nĩ ũnogire tondũ kũringana na WHO harĩ mathaa 8 wagĩrĩirwo kuona between 35 to 38 patients. No nĩ ũgũkora nginya kũrĩ angĩ marona to the excess of makĩria ma 100. Mũndũ ũcio akiuma hau rĩ, mũndũ ũcio agĩkinyia mũrwaru wa 50 nĩ ũnogire. Ũyũ ũrona wa 100 rĩ, ndũrona na njĩra njega, ũramuona nĩgetha ũrĩkanie. Ũgakoraga rĩu nĩ ũraigua arwaru nĩ marathiĩ, ũgatuĩka matikũheo diagnosis ĩrĩa yagĩrĩire, mũrimũ ũrĩa arĩguo naguo ndũgũkorwo ũkĩoneka, kana ndagĩtarĩ ndekũhota kũmenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ. No ti atĩ mũrigitani ũyũ kana clinical officer ũyũ ti mũthomu, ti atĩ aramenya ũrĩa areka, nĩ atĩ nĩ akinyire handũ agĩa occupational fatigue. Na wagĩa occupational fatigue ũkĩgĩa mental cloudness, ndũngĩhota gwĩciria na njĩra njararũku kana njĩra njega. Na nĩkĩo gĩtũmaga wĩigue kwĩna maũndũ ma misdiagnosis, ndĩrathire thibitarĩ, ndĩrathondekagwo mũrimũ ũrĩa ũtarĩ guo. Macio nĩmo maũndũ mamwe marĩa marehaga, ona gũgĩtuĩka gũkĩrĩ maũndũ mangĩ ta kwaga equipment njega cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũragĩa diagnosis ĩrĩa yagĩrĩire. Ũcio nĩ mũrutĩre wa wĩra. Rĩu wakĩruta wĩra rĩ, ĩto nginya ũkĩrĩhwo. Wakinya kũrĩhwo, mũcara ndũrongerereka. Thirikari ĩroka ĩgĩtinagia o hĩndĩ, mbia irathiĩ icokete thĩ. Ona rĩu ndĩraigua NSSF kuma February nyingĩ nĩ ĩrambatĩra na mũcara ndũrongererwo. Rĩu ũgakora maica nĩ marathiĩ mambatĩrĩte, mũcara ũrathiĩ ũcokete thĩ, na ĩyo ĩkamaanisha disposable income ya andũ arĩa arigitani kana clinical officers ĩgakorwo ĩ nini. Na harĩa mũrageria kuonera mbeca ta harĩa SRC yugĩte revised basic salary wongerere, kaunti ici itirenda kuongerera. Harĩa CBA SRC yugĩte rĩu ongererai haha ũguo mũcaĩni CBA, thirikari ndĩrenda gwĩka ũguo, na nĩkĩo maratũkinyia nginya handũ tũkenda gũkorwo tũgĩthiĩ mũgomo. Ũguo harĩ ithuĩ clinical officers na harĩ aruti a wĩra generally, ndũkoretwo wĩ mwaka mwega mũno, tondũ nĩ mwaka mũndũ akoretwo na mbeca nini, warĩ na project wekaga ũkahabu gũtũrũgamia, tondũ mbeca iria wĩnacio thaa ici itiraigana. No na gwakinya rĩmwe mĩcara gũkorwo ĩgĩceracererwo. Mũcara nĩ ũnyihire, no na mũcara ũcio kwĩna kaunti ũrathiĩ mĩeri 2 ũtarĩ wona.
wathi utari wona to mbeca utari ona we mwene ndungihota kuona services iria urahe murwaru tondu gikinya tariki 9 ri SHA makarenga insurance ici ingĩ cirutaga wĩra SHA yarĩkia moyagĩrĩra hau. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo county ndĩgũkorwo ĩrĩhĩte SHA by tarĩki 9 ũgakora county employees aingĩ kuma tarĩki 10 matirĩ na services. Ndũngĩtwara mwana waku kana mũtumia kana we ũthiĩ thibitarĩ na ũkorwo ũgĩthondekwo services iria ũraheana we ndũngĩona. Na nĩkĩo twakinyire handũ tũkiuga ciakinya tarĩki 10 harĩa marengera cover itũ na ithuĩ tũtirĩrutaga wĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgacoka tondũ ndingĩheana services ithuĩ ene tũtangĩhota gũkorwo tũkĩ access. No ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩkwo tondũ ithuĩ tũreka ũguo nĩgetha thirikari ige maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ magĩrĩirwo gũtigĩrĩra gũtirĩ cover ĩraga atĩ tondũ nĩ gwakinya tarĩki 9 tondũ mbeca ici nĩ cia thirikari, SHA nĩ ya thirikari. Ithuĩ rĩ twĩ innocent nĩ thirikari ĩtarĩhĩte, ithuĩ tũromĩra nĩkĩ na mahĩtia ti maitũ. Mũrĩ ta aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ nĩ gũkoretwo na ndawa njiganu cia gũkĩhe arwaru kũringana na mĩrimũ yao, na oho nĩ gũkoretwo na macini cia ikĩro iria ciagĩrĩire cia gũtungatĩra arwaru na gũthũrima mĩrimũ ĩrĩa marĩ nayo. Handũ ha tũrehe medical tourism gũkũ andũ aitũ nĩo marauma magathiĩ mabũrũri mangĩ, nĩ gũkorwo tũtarĩ na macini njega, macini cingĩhota kũrora mĩrimũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na macini ĩtenderete ũndũ ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩ-detect mũrimũ rĩrĩa ũranjĩrĩria. Ĩta cancer atĩ nĩ ĩkuona cancer ĩkĩanjĩrĩria ona ĩtaumĩrĩte wega. No rĩu mĩbango ĩno ĩngĩthiĩ ĩrehete macini icio rĩ, to ũrona KU nĩ ĩrathiĩ ĩgĩte macini njega mũno na Kenyatta na MTRH, macini cingĩhota kũ-detect cancer tene, macini cingĩhota cia radiology ĩngĩhota gũcina cancer ĩtegũcina cero ici ingĩ, yani nĩ ĩkũhota gũthiĩ harĩa cancer ĩrĩ ĩcine hau na ndĩgacine gũkũ kũngĩ. Tondũ nĩ andũ aingĩ manakua nĩ ũndũ wa radiology tondũ nĩ icinire guothe, acokia cells thĩ mũndũ immunity yathiĩ, maũndũ ta macio. Ũguo nĩ gathĩna gakoretwo kuo na karĩ o kuo. Thirikari nĩ ĩrageria kũ address no ti kĩndũ gĩgũthira na ihenya tondũ twĩna thĩna wa financing ya ũgima wa mwĩrĩ. Kũiga mbeca, kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩkoragwo gĩ thĩ mũno. Kwĩ mwaka wa 2001 president aitũ nĩ mathiĩte Abuja na makĩandĩka declaration ĩtagwo Abuja Declaration. Nao ene makiuga atĩrĩrĩ, mabũrũri maitũ mena thĩna wa mĩrimũ. Tondũ no ngĩkĩririkana gũkũ hĩndĩ ĩrĩa twanjagĩrĩria rĩ, harĩ maũndũ matatũ Mũgathe Kenyatta augire. Augire tũrenda kũrũa na ũrimũ, mĩrimũ na ng'aragu. Tiguo augire. Na ũcio nĩ thĩna wonetwo country-inĩ cia Africa ciothe. Na makiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote kũrũa na mĩrimũ na njĩra njagĩrĩru, twagĩrĩirwo budget citũ, gross budget twĩkĩre 15% ĩthiĩ mwena wa healthcare. No kĩrĩa tuonete nĩ atĩ ithuĩ budget itũ ndĩrĩ yakĩra 5%. Thaa ici ngwĩciria ĩ kĩndũ 4.2. Na thirikari nyingĩ harĩ ũndũ itarĩ ciamenya atĩ health nĩyo central pillar ya socio-economic development. Ndũngĩendereithia economy angĩkorwo andũ aku matirĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Mũndũ mũrwaru ndangĩhota gũthiĩ na atuĩke of use to bũrũri. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩcokagia andũ to poverty. Economic progression nĩ kũruta andũ, kũ-lift andũ kuma poverty. Kũrĩ andũ aingĩ mũno maracokio into poverty nĩ ũndũ wa mũrimũ. Mbeca ici nyingĩ tũratwara na nja rĩ, mabirioni ma mbeca. Mbeca iria tũtwaraga na kũu nja o mwaka. Ĩno barabara ya Rironi, Mau Summit, ona tũtingĩrakomba mbeca. Ko mbeca icio cioyagwo igĩkĩragwo hau. Tũngĩakĩte njĩra thaa ici ngĩrĩ Uganda. Na thirikari nyingĩ itirĩ ciamenya atĩ no ũhũthĩre ũgima wa mwĩrĩ kana health services kũrehera mbeca bũrũri. Na ũngĩrora Vision 2030 rĩ, yugĩte wega mũno. Yugĩte tũgĩkinya mwaka wa 2030
tugakorwo na level 6 specialized tukauga ati ino ni level 6, ino ni Kenyatta ya cancer, ino ni Kenyatta ya ciana, ino ni Kenyatta ya atumia, maundu ta macio. Na nĩ gũgakorwo nĩ augĩte atĩ by hĩndĩ ĩyo gũgakorwo na arigitani mekĩte specialization na subspecialization, nĩgetha mareherwo macini iria ciagĩrĩire rĩ, tũtige gũthiĩ na nja. Rĩu andũ maumage Africa yothe magoka kũ? Gũkũ medical tourism, nĩgetha marehe mbeca. Na ũngĩrora ta India, economy yao one of the foreign the foreign ciĩtagwo ndũ foreign income, the main foreign income ya India nĩ health, nĩ ũndũ wa medical tourism. No cio nĩ ũndũ tũngĩgarũra raithi mũno na tũtũme Kenya ĩkorwo na medical tourism ĩrĩa yagĩrĩire. Thaa ici twĩna medical tourism no nĩ nini mũno. Na tũgĩtiriha Bwana Wachira, no nyende twarĩrĩrie ũhoro wa bill ĩno ya US, rĩngĩ no tũtarĩrie ũrĩa ĩhana, na nĩ tũrakĩona Akenya kũrĩ na namba ĩrakĩregana nayo na nginya gũgathio magoti-inĩ. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Ũhoro ũyũ ũrerwo ũrarehe thĩna wa data ti ũndũ wanjia ũmũthĩ. Ĩyo data tũrahe US rĩ, data ĩyo no ĩthiaga WHO. Na information ĩrĩa ĩraheanwo rĩ, ti your private information. Hatirĩ handũ marauga Wambui nĩ okire thibitarĩ agĩthondekwo kĩna kana agĩthimwo kĩna, aca. Kĩndũ kĩrĩa information ĩno ĩrauga nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ aggregated and non-identifiable. Aggregation nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũramera atĩrĩrĩ, harĩ mwaka mũhetũku rĩ, nĩ tũrathondekire andũ 20,000 malaria, nĩ tũra-immunize ciana 1,000,000. Information ĩyo, ona ũngĩenda information ya Singapore mũthĩ rĩ, ndũingĩre Google ũrie nĩ ciana cigana i-vaccinatĩtwo na nĩ ũkuona. Ĩyo ti information ya kũhitha, nĩ information no nginya WHO yothe, tondũ ũgima wa mwĩrĩ ndũngĩrorwo nĩ gabũrũri gegaika. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ concern ya thĩ ng'ima, na no nginya information ĩyo ĩthiĩ harĩ institution ĩrarora thĩ ng'ima, nĩgetha ĩgakorwo ĩgĩkĩra mĩbango ya countries cikũnyitanĩra atĩa nĩgetha ikorwo ikĩnina mĩrimũ ĩno ĩmwe. Ũguo hatirĩ thĩna wĩna deal ĩno, no jaji nĩ agakiuga no ũkorwo kwĩ mathĩna mangĩ ma watho itangĩkĩmenya. No nĩ ũhoro wa data, kũringana na ũrĩa kũrĩ, ndirona ũndũ mũru. Na ĩgũkorwo ĩgĩteithia andũ aitũ mũno. Andũ aitũ nĩ maratete mwĩhoko, arĩa mena mũrimũ wa mũkingo, arĩa mena mũrimũ wa TB, nĩ maronaga ta hegũkinya handũ mage ndawa kana merwo rĩu nĩ inyuĩ mũrĩgũragĩra ndawa. Ĩno nĩ ĩramacokeria ndawa na gũtigĩrĩra atĩ marĩonaga ndawa hingo ciothe. Arigitani aitũ hakuhĩ 28,000 nĩ marathiĩte kwaga wĩra kuma stop work order ya Trump ĩingĩre. Ĩno ĩroka kũmacokia wĩra, na to kũmacokia wĩra, rĩu matikwandĩkwo nĩ NGO, atĩ gwakinya NGO ĩkiuma tũkanjia kũrũa na thirikari. Mbeca ici iroka thirikari-inĩ, thirikari ĩkwandĩka andũ aya marĩ a thirikari. Hatirĩ handũ makanjia kuga ĩhĩ we warĩ wa malaria ĩ, na NGO yaku ya malaria nĩ ĩrathire ĩ, rĩu ethiĩ, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ũguo nĩ njĩra njega, na kĩndũ kĩngĩ ĩrehete nĩyo metaga 717. 717 ya disease surveillance nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũrimũ ũkiumĩra rĩ, ũmenyeke thĩinĩ wa thikũ 7. Response wamenyeka thĩinĩ wa thikũ 7 rĩ, response yanjĩrĩrie ĩkĩke na mũthenya ũmwe. Kwanjĩrĩria response ĩhũthĩre mũthenya ũmwe tu, ndĩgakĩrie mũthenya ũmwe. Na reporting yoe mũthenya ũmwe, na response by thikũ 7 kuma ya reportwo rĩ, gũkorwo kũmobilizĩtwo response ĩkũhota kũnina outbreak. Na ĩgũkorwo ĩgĩsupport Kenya nĩgetha by 2031 Kenya ĩrũgamĩrĩre ũndũ ĩngĩhota kwĩĩkĩra maũndũ mayo ĩtegwetha mbeca ingĩ kuma na nja. Na koguo ngĩmĩrora nĩ njega tondũ ũndũ wa mbere tũtiĩhotete, nĩ wega twĩtĩkĩre harĩa tũrĩ. Tũtiĩhotete na tũtirĩ na mbeca njiganu cia kwĩrũgamĩrĩra ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. No nginya twĩtĩkĩre gũteithio. Na niĩ ingĩhoya magoti na arĩa marathiĩ magoti-inĩ,
nĩ wega ũhoro wa data nĩ ũthikĩrĩrio na wa watho, na nĩ wega igoti rĩrũnge angĩkorwo he handũ watho ũtathiĩte wega, no matikarũgamie, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mararũgamia nĩ kuga harĩ mũtumia ũgũkua, tondũ hena component ya kũrigĩrĩria maternal mortality. Ĩno ĩ Wambui, maternal mortality itũ thaa ici harĩ atumia 100,000 mekũheo ciana, atumia 355 nginya 379 nĩ megũkua definite. Ĩyo ĩ igũrũ mũno, tondũ kĩoneki nĩ atĩ tũmĩrehe thĩ wa 70, 70. Ũngĩrora ta Ethiopia rĩ, Ethiopia mahũthĩrire level ya clinical officers makĩmacokia cukuru makĩmabundithia emergency procedures, na nĩ mahotete kũrehe thĩ. Ethiopia tũcindĩte na haraihu. Thaa ici maternal mortality yao ĩ kĩndũ 100 rĩa 70 rĩmwe nĩ yũgaga thĩ nginya thĩ wa 100. Nĩ matũhetũkĩte na haraihu, tondũ nĩ makorirwo makĩoya makinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na maya nĩ maũndũ mamwe ndiri ĩno ĩroka gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria, koguo nĩ kĩndũ kĩega he bũrũri. No ngĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta Kenyans tũmenye harĩ kĩndũ gĩtagwo active citizenship. Ũndũ wa mbere rĩ, nĩ tũthome gatiba, nĩgetha tũmenye atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ hinya, hinya wothe. Gatiba itũ yugaga hinya wothe rĩ wĩna andũ a Kenya, andũ nĩ ithuĩ, na hinya ũcio rĩ nĩ maũheaga andũ anini arĩa macagũraga, nĩgetha mathiĩ maikare thĩ matigĩrĩre rights na freedom iria tũiga gatiba-inĩ ĩno rĩ, mũndũ wothe nĩ arakorwo akĩ-enjoy. Tio ma-enjoy na ithuĩ tũmĩre, aca, twagĩrĩirwo kũ-enjoy ũndũ ũiganaine, tondũ bũrũri nĩ witũ ithuothe, gatiba nĩ itũ ithuothe. No harĩa tũmeraga we nĩwe twareke ũikare hau mbere, ũtuonerie gacĩra, no tũteithie gũkorwo tũkĩona kĩ, harĩa tũgũkorwo tũkĩhonokera. Na maita maingĩ gũtikoragwo gũgĩthiĩ ũguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, rĩrĩa tũraumĩra mĩgomo, nĩ tũrenda kuona Kenyans magĩtũ support, tondũ ta rĩu nĩ tũmonete ithuĩ na tũtirendaga kũgoma. Makorwo makĩyumĩria na kũria ciũria, rĩrĩa tũrathiĩ demonstration nĩ matũjoini, tondũ o nĩo maromĩra. Hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ kuo rĩ, na hĩndĩ ĩrĩa twĩkuona tũrĩ anini ũraikara kuma rũcinĩ nginya thaa 9 rĩ, rĩrĩa ithuĩ tũretia wandĩkĩrwo arigitani aingĩ hau, nĩgetha ũgĩũka hau ndũkũnina ithaa, ũgathondekwo na ũgathiĩ ciaku. Mũndũ ũyũ ti mũnogu, ũrĩheagwo diagnosis ĩrĩa yagĩrĩire, ũguo waheo ndawa mũrimũ nĩ wathira, nĩ Mũkenya wa kawaida ũgũkorwo agĩteithĩka. Ũguo makorwo magĩtũjoini, nĩgetha twĩre thirikari atĩ no nginya maige priority harĩa ĩrĩ. Nake mũgathe president witũ William Ruto na CS witũ CS Duale na PSs, ndĩmere atĩ twĩna kĩoneki kĩega mũno kĩa Vision 2030. No nginya manyitanĩre na mbunge, tũtigĩrĩre kwĩna mbeca njiganu, na maũndũ marĩa twandĩkithĩtio matige gũtuĩka kĩoneki. Kĩoneki rĩ, kĩoneki gĩkoragwo gĩ kĩoneki ũtanakinya harĩa ugĩte. Ũngĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũkinya Naikuru rĩ, wakinya Naikuru kĩu ti kĩoneki, kĩoneki nĩ gĩathi. Rĩu tũrete gũkinya 2030, kĩoneki gitũ nĩ tũgakinyanĩria, kana tũgakinya 2030 arabu tuge kĩoneki gitũ rĩ twakĩonete na hau gabere. No rĩu rĩ tũtioire makinya marĩa magĩrĩire, tũtiakinyire harĩa twagĩrĩire, bado tũrĩ o thutha. Ningĩ twanjie kwandĩkithia kĩngĩ kĩa mbere. Nĩ possible, harĩa tũrĩ tũtiũrĩte, twanjie gũtigĩrĩra budget o yothe rĩ ĩna mbia cia kwandĩka arigitani, ĩna mbeca cia gũtigĩrĩra nĩ tũrarehe advanced equipments cia gwaka mathibitarĩ, na nĩ wega mũno nĩ tũraka thibitarĩ kũrĩa Eldoret ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ nene mũno, nĩgetha ĩgĩkinya 2030 tũgakorwo andũ nĩ marauma na nja magoka Kenya medical tourism. Ĩyo nĩ ĩgatũteithia mũno twandĩke andũ aitũ wĩra, nĩ karehe mbeca nyingĩ, economy ĩkũre, tondũ andũ aya nĩ marĩikaraga mĩkawa, nĩ marĩikaraga nyũmba iria ingĩ, nĩ marĩrĩaga mĩkawa gũkũ, nĩ marĩthiaga na transport. Nĩ bũrũri tũgũkorwo tũgĩkũria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na tũngĩmĩoerera na njĩra ĩyo rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩtigĩrĩra andũ aitũ mena ũgima wa mwĩrĩ mwega,
nĩ tũkũrigĩrĩria mĩrimũ na especially ĩno twĩtaga non communicable nĩgetha andũ aitũ matige gũkua nĩ mĩrimũ ya cukari, ya pressure, cancer, na tũkorwo na bũrũri mwega, ũgima wa mwĩrĩ mũkinyanĩru na andũ mena ũtonga wao. Harĩ mwĩroreri witũ wa Kameme, niĩ o hamwe na arigitani a gĩkĩro gĩa clinical officers, nĩ ingĩenda kuoya kanya gaka gũkwendithĩria Christmas njega ĩna gĩkeno, ĩtarĩ na maũndũ moru, na mwaka mwerũ wĩna cioneki njega na wĩna ũtonga. Na wĩna ũtonga nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere rĩ, bũrũri witũ ũkorwo ũgĩtherema. Ũguo ingĩmũhoera mwaka mwerũ mũkorwo mũgĩtherema maũndũ-inĩ marĩa mothe mareka. Na hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩroreri ngorwo ngĩkwendithĩria thigũkũ njega, ũkorwo ũkĩmenyerera na ũgagĩkorwo ũgĩgĩkinyagia thibitarĩ rĩrĩa wagĩciria kana waigua kaũndũ mwĩrĩ-inĩ waku ti wega gũgĩkorwo ũkĩhũthĩrĩria, amu ũndũ ũcio no ũgĩkorwo ũrĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũreciria. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Njũgũna, ngakwendithĩria wĩroreri mwega.